ni ndoka guthibitisha atiriri ni utire mbeca cia mundu ndite mbeca cia mwanake o ndinayo ndinacio ngiri 3 iria ndatumirwo no hari rumiriri ngwenda gutumira mwanake o gwitwo Muhia wa Maingi tondu ni hindi arokire media-ini ri akinye kahora na laini ciakwa acikinyange kahora tondu ndanjui ti wa bari citu na tuticiaranirwo Muhia wa Maingi reke ndimukanirie o haha turi Muhia wa Maingi erika kunjita Gatho cia munyamo na mwereri wa Kikuyu Star TV FM podcast na undu mwe na wadua wa Mwangi naguo muthenya wa umuthi ri tiakiuga tucarie kandeno yogitwo Muhia wa Maingi nigetha tukimenye haro ici ciguku nenda-ini cio kinyaniria ri ni ciaki tathiete muno kenengera muruna wakwa korwo kimugeithia na agitwire gitumi kingi niki gia gituma tugiethe kandeno iha muthenya wa umuthi niĩ njĩtagwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV na muthenya gĩtũmi gitu tũke haha nĩ tũkorwo tũkĩaria na mwanake ũyũ o mũndũ ngwĩciria o mũndũ nĩ akĩonete maũndũ ũrĩa magĩikarĩte kũrĩa kũrakĩrĩkana he mbeca ciragĩkorwo cikĩrĩo tũrenda tũmenye nĩ mbeca cigana nũ warĩire mbeca ici na story ĩyo yothe rĩ tũgũkorwo tũkĩnengerwo nĩ Muhia wa Maingi karibu sana. Thank you. Nimuoka. Tuoka. Mukwenda atia. Omothe na ithuĩ tũrakũhonji. Omothe tu ũrahonja. Ino mero muthio kumurio kiuria. Yes. So, wa mbere ri. Wa mbere nĩ gũcũnga hihi mafans Muhera. Arĩa makoretwo makiona ndeto ĩno harĩa mũtambo-inĩ. Ndĩrona kwĩna wera hutia mũno makauga yatiganai na maũndũ maya. No o ũndũ ũrĩ kĩambĩrĩria. Nĩguo. Kĩambĩrĩria kĩa ũndũ ũyũ nĩ ruo. Ruo rũrũ rwambĩrĩirie thutha wa gũtuĩka atĩ twaruta wĩra ũyũ wothe rĩ mbeca iria ci ũndũ ũrĩa kana gĩtũmi gĩa gwĩka ũndũ ũyũ rĩ ũgatuĩka ndũnahinga na ũrĩa warĩ ahingie rĩ erwo rĩ areka counter attacks handũ ahingie ndeto ĩno kwambĩrĩrio kĩndũ wiki 3 thiru nĩ ndonire mũndũ ũgwĩtwo ndĩmũgwete atina thina mwakĩmũria nake akĩngwete tondũ ngwĩhoka nĩ mũkũheana mĩena yothe no nginya we be fair enough kĩndũ wiki 3 ndonire Dennis na sorry to say nĩ mũrata wakwa mena kamwana kau mũtambo-inĩ wa TikTok na kamwana kau nĩ kau wa maũndũ maritũ maũndũ abomination tutangĩgweta haha mekikire na niĩ ngĩkĩona nĩ wega mwanake ũrĩa tũmũrehe gũkũ mĩtambo-inĩ tũmwethere ona akorwo nĩ mbeca agĩthiĩ rehab no kũringana na Dennis ugaga mwanake ũcio etherwo nyũmba ngiona atiriri mundu ũyũ nĩ Cukura na no igumire kwa gĩcagi 2016 kumwethera nyũmba Nairobi ri wa muiga Nairobi arĩage kĩ na arĩkaga atĩa nĩ wamũrĩhera nyũmba arĩkaga atĩa nĩgetha ahote kwĩji sustain ngiona no agũcoka kũ no agũcoka street niĩ nĩ ingũmwĩra mwanake ũyũ abatie gũthiĩ rehab na ndiĩ kana nĩ akuga nĩwe waugire atware mwanake rehab but the idea was mine na ngĩkĩmwĩra ũkai twĩke interview twĩre kana nĩ tũkuona mbeca nĩ mokire harĩa njoyagĩra interview tugika interview na mwanake ũcio nginya twarĩkia interview ri orire etanathira ndarekire thire na nginya security ya kũndũ kũu ĩkĩrehe thĩna mũno makĩnjũria ai nĩ tũĩ gũkũ na tũtionaga andũ taya ngĩkĩmerethera mwanake orarĩ rũgano nĩrarũigĩrĩire YouTube na rũgĩthiĩ wega biũ mũthenya wa mbere yakinyire kĩndũ 15,000 around 15,000 na kono wero rĩrĩ rũgano rũu rĩ na no wega mwĩkire kanini rĩ hau ndĩrauga namba twĩkire yaũ rĩ nĩraugire mbeca itũmĩrwo Dennis gicoka ngiuga nĩ ũndũ wa inquiry o ciothe rĩ namba yakwa ihaha igũrũ ngira mũndũ ngĩenda kũmenya harĩa tũkinyĩte rĩ hũre no mbeca igere moko-inĩ mau ma Dennis na tũgĩgĩthiĩ wega wiki yathira wiki igĩrĩ ciathira ngakĩũria Dennis ndũrĩ wona kĩndũ akanjia niĩ no igana ndatũmĩirwo igana nĩ tũtigĩgĩtira tũgĩka atĩ tondũ na ngari yake no yahũthĩrĩte maguta gũka harĩa njoyagĩra interview ngĩkĩmwĩra nĩ sawai reke njĩke karũgano kangĩ njerethere no kwa andũ aya rĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ aringagĩtwo nĩ scandal ngiona njoe ka video kũrĩa rehabilitation njũrie nĩ mbia cigana irabatarĩkana njoke njĩke ka video kanini nierethere njĩkĩre hihi mahota gwĩka atĩa ndauga hihi nĩ niĩ rĩ mahota gũikia haya noguo ndekire na ngĩhũra smack Murang'a kũrĩa akaritũ mwanderirwo nĩ ngũgĩ wa Karanja ngĩrwo kũrabatara 100 mũndũ ũcio eko full rehabilitation ya mĩeri 3 na ngĩakwagĩra rĩ no mũmũcokie ndaheo budget ya 100 rĩ niĩ noguo ndokire ngĩkĩra audio cia etagwo sergeant ngĩkĩra audio cia sergeant na ngĩerethera na ngĩkaigĩrĩra na story gakinyirie views ona ngĩrora channel-inĩ yakwa views ya 1,200 na comment ona iria ciarĩ hau manjĩra atĩrĩrĩ Muhia nawe rĩ ũyũ tware rehab tigeri gacĩ nĩ tondũ ndiarĩ no hotirĩ ngĩkiuga nĩ sawa na ndionire mbeca na ĩkorwo no nĩ karũgano kau gake na nĩ watũmire nĩ wega wĩyumĩrie kũrĩa na kĩaya nĩgetha magoka manyambe oro haha o toguo ndĩramba mũndũ gwĩtwo
ugwitwo Dennis riu after wiki icio igiri ri ndekira story YouTube ri ngona andu makiambiriria ai Muhia iko wapi follow up ya yule kijana na mende gutuika concerned amenyero ni platform yaku na rugano rwokire platform ine yaku ona kono we mundu gwitwa andu no tuike concerned wende kumenya ai niki andu marajuria ngioya story yo ngimi highlight ngimikira hau community ni ngiuga atiriri ai kono ni watumire mbeca story ino ri na kuguo the muhe to screenshot tu tondu horo we na uma ni wega unyandikire uhurire na namba ino twagiikarire tuikara muthenya wa mbere matikuhura the second day itokirite ngigua Muhia uhoro ni kwega fiu ngwendaga uhe horo wa mwanake uyu mwarehete na Dennis ni mwamutwarire rehab ngimwira aca akinjuria niki na ndatumire mbeca so mutumia ore kuringana na statement yake na ndina audio ha ni ngumuheri atumire ciringi 7,000 atuma 7,000 ri riwe ekaga mchango wa jumla atuma ciringi 7,000 ri na after some time ni akinyirire Dennis akimuria atiriri ati mukinyitie maundu ha Dennis akimwona weka wega kuhura ai ona tuguko rehab we are sure tutigitie 25 mutumia na mbia kigo ndari mbeca ni ukuigua audio-ini akimwira daisi account yakwa ndiri kindu ene mutumia ucio acokire kuhutio ni tha akimutumira 25 daisi ona na njira account yake ĩ negative ona kone agukiriho akimutumira 25,000 screenshot ndina cio mwikire haya riu ri ngihurira Dennis ngimwira Dennis view ronire wiki oguo na no amenye uria kwetwo na ni kwetwo na maundu maingi na nie ni ndumagirwo nyamu nyingi muno tondu mundu onagwo na mundu ri ndumagirwo nyamu nyingi na ngamutumira ngamuria haha naho ne na ndiendaga gucugurika ndigo guo ni undu andu maruga ndiramuthukiria ritwa ati ko ni guthukia nie ni ndumagirwo nyamu nyingi ciake iri itangimuria tondu ndiare involved ino ni undu ndi involved haya ngimuria ndamu question iri augire we gatia mutumia ucio anjirire kwanja na kanua gake mutumia ucio nikakara ndiramuhurire I wish ko ndiramurekordire haya ni ngiona aca ritwa riakwa ri at stake na haha ri platform yakwa andu mamitikitie ri na ni njui ndina andu manjitikitie muno ri mahota kugia na njikanani niguo ndandikire Facebook ngiandika uru muno mundu kuhuthira thina wa mwana toyo gwitongia njira ya kumuticira na ndiamugwetire post ya mbere akiona post yake eri akiona akirite ki nyakunjetha ndekunjetha ngageria kumuhurira no tutiraka ate tutiraraniria so it came a time du maundu maya mahiuha muno makiria ri arathire GITHURAI aroya kamwana karia arakenja unyejetwo ngurutu ona nihira arakenja na arakahura mbica na agekira nguo akahura mbica na agekira nguo arekira Facebook na ndirarigwo kiurio na ni riri bona uratengera hindi iria wekirwo atia tondu intention handi ari kumwonika yari kumupush agirekire atiriri auge ni ndanyitirwo ni ibatai ngihuthira mbeca ici no ni kugeria ndore mwana uriku mwana uri rehab no we no kugeria kwi justify o which ni ndiari na thina nake haya mauma marathire gicagi gwaka mwana na ni kuo ndauma tha ici na for the record na ni undu wa mwiroreri ni wega mumenye ati mwanake ucio giko kiu ndekite na ni wega ni apologize gwi family iyo toni ndareheirwo rugano ni Dennis ngirwika ita verifyite na Dennis niwe wanjirire ati rugano ni ahurire nginya andu ao na akamenya ndeto icio ni ciao ni ciama so family yake imu hari inyuothe muri ndimu apologize re muno ni ndekire rugano unknowingly mathie gicagire kukurari mbitika ni nderwo na ndingioka hakuhena ni kamera-ini kurari mbitika tondu andu itura ni marenda kuhura Kimani na ni marenda kuhura Dennis tondu apparently marauga ati arahuthire mwana wao gwitongia na ndaratwara mwana rehab ni arenda kuhurwo no muthia ni kuragiire thayo na nona video icio turonire Facebook ciekiritwo ati cucu makiheranira cucu maraheraniire cucu maraherania na kamwana karaheire cucu ni kura gagoka Nairobi gakamutigana kiagago gicagi nikio maraheraniire riu kara captureirwo hau makiuga ni maheranira tukitirwo ati mwanake ni ahero horo wake wa kunyita cuwe kia hinya wogwekire mundu ni mugi muno ni arathaka na hakiri cia andu muno uguo niguo kurari na mbere na aroka arekira video Facebook aruga ni meka atia ni maiguithania riu family cucu tha ici kuma aigua ndeto icio cucu ndakoretwo aikaire wega na ona ni marega kwaria on camera andiko yao nake ni auga maundu macio ri arauga maundu macio either matigirwo Dennis kana ndigirwo na ni ndirona bata wa gutigirwo maundu macio sifo nake ri
arauga aiko mutia mo involve mbere ri hatiri bata mo involve tha ici nitungiathiete tukamwira hena case ya mwanake wa guku turageria gutwara rehab auga tu aiko tutia mo involve mbere tutikamo involve tha ici no kiuria ni atiriri mbeca iria ngiri 32 ri na ingĩ nyingĩ ciatũmirwo na nĩ wega aiko no ni rugano rũu wareria na kĩaya ri no mahe screenshot cia mbeca iria ciatũmirwo ri nĩ wega twĩrwo ciĩkũ na tũtirauga nĩ ndie na ko nĩ ndie no wega no mũndũ nĩ etikire gũtuĩka accountable atwĩre haha ri ndekire ona nona tondũ ngui icio ti cia ngiri 32 no gwa rauga ikara gwake mwana ri ona rent ya mweri ũmwe ti ya ngiri 32 ona mutumia mwene gũtũma mbeca aranjĩra alimununulia nguo za 32000 arudishe pesa ama ampeleke rehab rĩu nĩ nyumu njũrie ciũria niĩ kĩũria gwa kĩamba nĩ rĩrĩ kamũira wandĩkĩte ndũmĩrĩri ĩyo rĩ CHOKORA no ageririe piũ kũmũkinyĩra nĩgetha mũkĩnine maũndũ maya CHOKORA ndageririe kũmwarĩria na no amekĩra ona kĩandakaragia this is not the first case it's not the first case na mũndũ tawe ona ko no we DPP YouTube yaku nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩire mũgeigwa nĩ kũhakwo gĩko nĩ kwĩyeheria tondũ CHOKORA nĩ mwĩnĩ wa maũndũ maingĩ umwirago ni mugi etua ni mugi umwirago waga kwira ũũ wamwira waga kwira tondũ ndaingĩra live-inĩ yake anjĩra akọ nĩ mbeca ũrenda ũtũmĩrwo ndamwĩra gĩcitũme ndĩmũtware arĩ niĩ athi kuga atĩ arera andũ atĩ nĩ ndĩramwĩtia mbeca icio ona so he's so manipulative rĩu ndonire rĩu niĩ the best way kenjekire post Facebook nambe ndĩmũthitũre nĩgetha nyone ũrĩa ekurespond kana egwĩtĩkĩra gũtwara kamwana rehab na rehab kwĩna nginya ciara-inĩ ona ngĩamũbiria tware mweri ũmwe twĩtagie mbeca ingĩ mwanake rehab na nĩkĩĩ gĩtũmi ta ũno akiuga nĩ mũndũ ũkoretwo na tũcikato haha kũrĩa rĩ nĩkĩĩ gĩtũmi kĩa we ũmũtrust na mbeca iria ciakĩcangagwo nĩ andũ na nĩ ũrakĩmenya mũndũ ũyũ ti straight mũndũ ũyũ rĩ in as much as nĩ arĩ scandal rĩ no mũrata na kwĩna kesi ĩngĩ ũka onayo andua ona mũndũ we mũkora amenya thĩna wa CHOKORA ũyũ nĩ CHOKORA wone mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra ũcio rĩ no niĩ ndingĩhotire gũthaka mwana kau gĩthũraio mũthenya gũthiĩ gũgetha kĩara-inĩ nona hau nĩho ndonire ke tũturastire ũũ na tondũ nĩ ũndũ wa ciũria ciũragio atĩ we twagũtũmĩire mbeca gwathire atĩa ngĩona ke tũheane namba ya CHOKORA tondũ we kũrĩa rĩkarutaga ĩ na ithuĩ twĩ busy nĩ ma content ma tũratũhũraga yatindĩkane tondũ raini yake nĩ ya charity na nithi na mbere na wĩra wao na wĩra wakwa koguo we nĩ uma kũrĩa mũciĩ nyuma mũciĩ na ũndũ wa twĩra nĩ atĩ story ĩno gwatuĩka atĩ nĩ anyitire show we nĩ maheni it was stage managed yes but I don't know who ndienda kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo no arĩa maumire na ũhoro ũyũ rĩ no wega mũmethe mũmũrie no wa stage manager ũhoro ũcio tondũ ũhoro ũcio ti wa ma ona andũ ao marakarĩte mũno marauga mahota gũthitanga mũndũ haya CHOKORA ye mwene rĩ wekĩra post ĩrĩa rĩ nĩ akũrichire out wekĩra post ku inbox kaundu kana ndanirichire ona arĩa mũthia kũ ni reach rĩ nĩ anjũkire na njĩra ndĩrenda kũmũgũithia atĩ ndingĩkinya igũrũ nĩ kũmũgũithia but that was not the motive. It was not the motive of the story. The story yari accountability na mbeca cia mwana icokio. Ejuri atire mundu gwitwo Muhia. Kaĩ kwena kadiru mware na kona CHOKORA ka mukorwo mukiria tubeca tũtũ wa kijana. Na wega gũkũria kiuria kiu. Na nĩ wega nĩ ũndũ nginya wa mwĩroreri rerorera. Tondu nĩ nyonete my comment. Ndikana nĩ andũ aratũma ma comment ũguo. Mauga atĩ nilinyimwo akati yangu. Atĩ nĩkĩo ndakarĩte. Nĩ wega mũkaroraga atirĩrĩ nĩ story cigana ndaneka. Na he story icio ri utari wanyitwo na scandal ri gutiri ndi gutuka okay story icio ciothe ndaneka ri to ni mwĩroragira ri mwana igua heanete namba yakwa ya thimu andu acio tondu magikoragwo ro guku njaria twanere story ciao ri urwa igua no mwe yumirite akuga ati Muhia ni aranjitiri actually ni una heanaga namba ya mundu and they can bear me witness heanaga namba ya mundu ni na ngeherera ona ndikaga follow up ona niguo ndiroragia eroria kwa makwenda twikage atia mwaka mweru makanjira wala story cia charitable twehagire follow up tukona haria cia kinyire to ni njui ni ndaigirira rugano rugathira ni ngathima kwa ngagutiga na ngagutigira namba ya thimu ruria erori mekwenda gwika nawe ri maguteithie mahota yes koguo hatire deal mware nayo hatire deal na no wega nĩ umire ugeka hari na deal na ikaona evidence kana atia tondu riu story ino ri kuringana uria igikarite ri we tondu ni wagikorwo ukibroadcast story ino ri na ha tha ici ikinyete ri no wende kuoya story ino utware mwanake rehab mwanake no nyende kumutwara rehab ona ndina andu sponsors ona tutigocanga marenda gutwara mwanake rehab uguo ni wega ndeni cierwo atiriri mwanake cia murema ri there are people who are willing to take this young man to rehab tio tinda komete nake
na atige kuga atiriri ati we ndatwarirwo rehab ati nigetha agaruruke ni ekire ati na njira iria ekire nacio but rehab is easier kamona kauti brother yake ati yakaiga mucia akarehabilitate muci ndari na marona ma gwika andu rehabilitation ni atikire mwana athi kuri agirirwo guthie na family ona ni yetikirite aende atibiwe no ndonginya mutaramenya mwana Cukura twikaga ati orire kwa 2016 orire 2017 ni baba wakuire na kumora 2017 ni inukaga na inuka kabrother yake ge kou magianagira stage akimwira usirudi Nairobi gatiga gugakirira uguo tetene mundu tainukaga still no inukaga ni ngori gwatirire mundu wekite giko ta kiuri aginukaga ate tondu na December arari ku aginukaga ate na family kamurekereria acoke uguo mwana kiu kwone athiaga na ndo ni mamwendete na umaramari ambiria rikia class 8 tondu na cucu wako nja turamugira na kukia aregete githomo ona kurua ndaruire kwao athire kuruira kundu na kuu mutito-ini mamugira na kuu ahutire kuu hakuhi gwika uria so ni mwana wina history yake history ya ukigukiumo rucio the best place niko the streets ni rehab na ruwe mundu gwitwo Muhia ri haro ici cianyu na Cukura ri no wende ici thiri haro ici ciguthira no ngera cithira na njira iriku athikiririe wega muno haro ici ciguthira no na mbeca ici atumirwo haisi ciguthira mbeca ici acokia kana rutithie wira uria ciagiriirwo irute atha ici no atindia kinege na TikTok ndoni nginya ni andehera Cukura hau ati tugage we are behind him Cukura tuthiari ho tugika story atore mwana rehab kana acokie mbeca atore mutumia mwana bici ndaracienda ri apeleke tu mtoto rehab it's easy ati gutinda yuka kwiji justify muno social media turahana uta turiri muigire akauga u ngauga u no hena mbeca ni ndiri mbeca ndinacio atore mwana rehab maundu maya mathire na no turigeithania haya ngucokia thutha hanini ri we ndrona to raharakicire uhoro wa kuga ati Cukura ni arite mbeca ndungirambire kukinyira umethe mibango yake iria enayo before wandikite uguo mibango eriku hindi uratindo kihurwo thimu ni andu ati mwana ari GITHURAI itho ndangiambite ku ona ugaru amwigite gwake ri na ni maheni ri ithi ndangiambite kumuruta GITHURAI akamugurira tukuo twega no ni mwekire rugano rugithie viral andu a GITHURAI no marona mwana roundabout magakuhurira thimu o nake arakwira gutire kindu nona ni ukuigua uru that is why I reacted that na ndirarigireti undu ono koguo we no wende muikare thi na Cukura na ru mbeca ici oko ni cigucokio ri ciracokio ku mbeca ici ri tugwikira account ya rehabilitation yo yothe ni citumwo ku riu ona tugiuka gwitia andu mbeca ingiri na ndiuga ni tukumetia ri cigathie oko account ine kware moguo ri ni itwarirwo kuria mwana uyu umite ndi gutire na aciari ku mucii tondu ni kamwana ka ndigwa by the way na ni uru muno mundu kuhuthira mwana wa ndigwa ni itwarwo ku mucii gwa kamwana kau tondu kwina anikori na aciari mekuri mamenyo megwika na mwana ya ndikuona ta ndina kiuria kingi no ngautugira andu wina kiuria Muhia era Cukura hare kana Dennis domereri yaku Dennis ni nguonete muno mitambo-ini and one thing I'll tell you is that you are a manipulator ni wagire ku manipulate andu muno na wina kirindi kiingi muno ki hau behind you no wega umenyage ati maundu maingi matari maringithie mundu gwitwo Den na we nani ni tuyu guo maundu maingi matari meku atia matari maringithie I mean this field I'm a journalist and you know andu aingi muno ni mokaga inbox yakwa ginya na transaction nyingi muno na makandehera maundu itangi verify itangi kuria kana ni mama na ndire ndakwanika na maundu macio wi muira ginya ira ndiragutumeire incidents ici igiri ugo tige go play the card ya tinire to ndiraguthukiria witikire gutuika accountable DPP kamera eno yaku ri unginagera mundu athukie ndagikwiraga ati uranengerire tari study etikire ni athukirie mwikage atia musolve so stop playing the victim utige kugucia kandi ya kuiguirwo tha cia nenda-ini just do the necessary tora mwana rehab ucoke riu ku rehab ri uhure njoke twike video twero ri mwana turatwarire ku turatwarire rehab tukininaga bara icio ingire icirakendo ithire ina andu aria maracanga kana aria merutagira guteithia ri na ungimera atia eroreri aria the matumite mbeca story no wa mbere ni kumucokeria ngatho nyingi cia mwanya ni kurugamaga na ithu hindi atwarehe maundu maya no ni wega thiku ici kakara ni ingihite muno jura tore verify cases so na ni wikoraga nacio but thiku ici ni kurathi guthukite muno andu maroka na mathina matari genuine mundu kaigua ni ugire ni ekire ona ningire uri ukamwona na guku
ona mbeca ndahuthirire uria ciagirwo ciike atia uguo mundu wothe urutaga micango ino ya online ngai akurathime wa mbere ni kuruta no twakoragwo tukirora story ino yekwo ri ona we mwiroreri ni wonaga kakara ni ukumenya aikoni menyete kwirorera story ino. Let us be very careful to kuria andu mamwite gwitongagia hihi na mbeca cia nyunyu mwe na kuunja nyumwe guku bururi-ini. Yes. Twisa ni ndiona ta hena kime kuria meko ni foro hau ni guthiaga koguo ugire kufuru jambeno muhia wa Maingi kuria mwena wa Facebook, YouTube ona TikTok na he jambengi haha etagwo wadua wa Maingi wa Mwangi. Aigua ndiraheo ritwa ringi wadua wa Mwangi pole wadua wa Mwangi na kere kuria mwena wa YouTube noguo ona Facebook ni na ni njitagwo DPP ungithie kuria Facebook, YouTube, TikTok kunyona ta DPP. Yeni na kwena kanda ikiri thutha witu itagwo Jajara Mjini kana Felix kana podcast kana FM podcast ena FM show ena maritwa maingi muno nginya kanda ya Kirimara no ri yake mundu ina maritwa maingi muno na kindo ya kirigano no gutenga haria mwena wake wa YouTube, Facebook, TikTok umuforo no kimheka like nige kiumira ngagitwo Wadua wa Mwangi.